kimoto igwerida oyai inara shamegeto mogo shegeto areke o akorone mwega uganego ekaga wega nego ne atora dimete nego akorowe mwega uganego ekaga wega nego ne atora dimete nego. All right. Na hatiri undu tangaja hati turambiriria na kwira Ngai we niwe nisi. Yes, reke ngunyite ugeni wewe Kenya na wewe kuraya na Kenya haria hothe ukiri ni ngatho cia mwanya muno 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 kou muri mwatinda atia maundu mahana atia. Nie njitagwo Chifu Njoroge wa Maina ngakunyita ugeni tabarira ino mwendete muno ino yendetwo muno tabarira ni gicagine, and of course ota mutugo twambagiriria na Ngai no muthe twambiriria na mashapa ekahurwo ni kada itagwo Kenny Philos. Skiza hii Kehotiwa mode wetago Ngai monene waita oh gutire nagotikagea ga Yohana tawe morothi wa Juda Ngai monene. Oh yes, na hau niho turambiriria na kwira Ngai ati gutire ungi Yohana take gutire Ngai ungi uri wahana toyo iguru na thi uyu niwe ithue toi uyu niwe tugocaga uyu niwe twambararagia na ngumo no goci ciothe cimucokerere. Oke maru toko boine misirio ke mahonokia oha Ngai warame moyo dikereria we goro roho Yes, na riu nirio ihoya rito o mothe ati Ngai ndagututiga na ni agutwarana na ithue maundu-ini maria mothe ithue twigwika Ngai ni agutwarana na ithue na ni agukorwo na ithue. Ngehoka ati muthenya waku ni watinda wega. Ni ngetwo Njoroge wa Maina aka Chifu, and of course gicagi-ini tabarire no kwambiriria thaa ici ciarikia kwihanda thaa ithatu ikahetukia ndagika 22 nginya riria ciririkia kwihanda thaa 7 gukorwo ndi haha niguo tutwarane nginya uria niwe urenda tutwarane uguo niguo tugutwarana na koguo gwenda riu oe thimo yaku udumire SMS ojetie rwimbo ocoke ngicokereria ni ngucokereria na ndereti iria ndirenda tugikorwo tukiarariria. Otherwise ngehoka ati muthenya wako no atinda wega. Nie kuria nyuma kuma kwega muno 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 andu aku mena thayu muingi muno na ni marahanda makihoka ati mbura ikirie kura. Yes, ona riu andu makifarafaria angi marie angi makome. Nie ndirenda gukuhe ihinda riega indo teriga nyambe ngurute okombo-ini ndagika kidogo. Skiza hii
gutiri ungionenehete agakira Ngai wito uyu wombire iguru na thi todo wemo nene nani georemo iguada toga totie. Oh yes, doga tutige o twarane na ithwe ikinya gwa ikinya ugathie utororete ugathie uikaranitie na ithwe na niguo maundu mothe magithie na mbere na kwagira. Ngai ni twagucokeria ngatho muno tukiambiriria tabarire no ya gicagi-ini utwarane na ithwe no tuhe thayo wa magegania reke maundu maria tukwariria magikorwo ni maundu ma gutwaka na ngumo nogoci irogucokerera. Twende kazi. Yes, ngoro yakwa kaihurwo ni thayo muno. Dona Agnes Wajiro, gona Peter Mwema, gona Helen Nadi, oinyuothe ndamuona ngakena muno. Gona John kana DJ Tricky, gona Joe, Mr. Todd. Ni ngatho cia mwanya muno, ni ngenaga ndamuona. Brian Jenga, asante sana. Ona Bishop Kiero kuria mwena wa Nyahururu. Pastor Kahogo gakuona muno. Ona dothe akuria mwena wa Nanyukie Thufukia, asanteni sana mumewakilishwa. Karanja Taylor ukiwa Qatar ni dakuona nawe. Kikuyu reggae. Inywe murauga mukurumirira niĩ ndĩrauga ngũrũmĩrĩra Ngai. Rwĩmbo rwega mũno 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 rũgĩthaka haha tabarĩra-inĩ ĩno endete ya gĩcagi-inĩ. Niĩ Cifo ngĩcokereria nĩ ngũkwĩra maũndũ marĩa ndenda tũgĩkorwo tũkĩarĩrĩria no mũthĩ ndereti ĩgũkorwo ĩrĩ hiũ mũno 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 no andũ arĩa marĩkĩtie gwĩkinya mĩtambo-inĩ asanteni tena sana. Na hena andũ maranjĩra rwĩmbo rũu nĩ rwa makenia mũno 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 ingĩhota gũ pull up ati pull up no rĩu rĩ ona ngĩ pull up aga rĩu rĩ ndĩna rũngĩ rwega na nĩ njũĩ atĩ inyuĩ nĩ mũkwenda rũrũ na rũtũre ngoro-inĩ cianyu. Nĩ ũrĩa rwĩ rwega na ona gũkĩrĩ o ũguo rwĩmbo rũu ndenda kũmũhũrĩra nĩ wa kanda ĩtagwo Kim rwĩmbo rwega mũno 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 na nĩ mashup agĩkĩte njega mũno mũno na ndĩrehoka atĩ ona inyuĩ nĩ mũkũmĩenda na mũgĩpromotage mbeũ ĩno njĩthĩ na ngwĩraga atĩ wewe wĩ mbeũ njĩthĩ na wĩna kĩheo karanĩria na niĩ
niguo na ngako host guku maundu magaiko mega muno ngwira no nginya tunyitanire Gikuyu tuikaine na kunyitanira na gwika maundu twi hamwe na wendo. Nie njitagwo Njoroge wa Maina, asante sana. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa kwenda na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria na watu akũrathima ũngĩharũrũkia gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria. Ngai mũrathimi ndathima rĩngĩ ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa kwenda. Ngai mũrathimi ndathima rĩngĩ. Something is killing me slowly. Oh yes, online community muri othe Ngai amurathime muno. Ndirehoka ati no muragethi na mbere na gukenio ni tafarire no. Asanteni sana, ngamwona muno na ngamucokeria ngatho ona mutigakiriganirwo ni go subscribe na gugiakia gakengere kau niguo mugethi na mbere na gututhikiriria amu maundu maingi na mega menjira